mashino mbele yake. Tukipongoragĩra nĩkũmenya tũrĩohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga tũkĩtwara magongona macinwo mbere yake. Tukĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩohore, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ti mwema, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga cirĩ mũira, arĩa matũnyũrũra nĩamamene. Wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ tũcinaga cirĩ mũira, arĩa matũnyũrũra nĩamamene. Wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ ti mwema, kaĩ mũtoĩ ũrĩa tariĩ. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũkwambĩrĩria kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na kũina nyĩmbo. Tũkũina rwĩmbo rwa 47 mabuku maya merũ na 38 maya makũrũ. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ othe nĩtũĩ tũgerie Roho wake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũre hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ, andũ atheru, andũ othe nĩtũĩ atherie ngoro citũ, tũratũra
tuigwe nitwenyia hariwe tuikũrũkĩre irathimo twĩyũrĩrĩrwo ngoro tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. O tũrũgamĩte ũguo tũkũigua ciugo cia gũtongoria iria irauma ibuku-inĩ rĩa Hibirania 8 kamũhari ka 8 nake oiga hau mbere atĩ magongona na mahaki ma gũcinwo na marĩa makũrutwo nĩ ũndũ wa mehia timo wendaga kana ũkamakenera rĩ, namo nĩmo marutagwo ta ũrĩa gwathanĩtwo watho-inĩ. Rekei tũikare, reke tũhe praise and worship motware hau hangĩ. Mwathani agocwo, Ngai witũ anenehe, twakinya mahinda mangĩ makwĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire. Nĩ tũĩ kũrĩ angĩ makwenda kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinatuĩka a kuona, na tondũ Ngai witũ nĩ akũhotithirie kuona rĩ, ndikaba tũmwĩre nĩ agĩrĩire. Thank you. Nĩ wagĩrĩire Jesũ, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Jesũ, nĩ wagĩrĩire
mwathani niguo tugakorwo hamwe na Iburahĩmu ibuku-inĩ rĩamo, na nĩkĩo na tondũ rĩ mũnene, na nĩkĩo rĩ mũigua-tha, ndũgatũti watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩa oimaga Misiri, nyũmba ya ũkombo. Mwathani na tondũ rĩ mũnene, na nĩkĩo rĩ mũigua-tha, ndũgatũtige. Wĩ mũnene mũno Mwathani, igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twagũtĩĩa, twakwĩnyihĩria, twoiga wĩ Ngai mũnene. Mwathani, gũtirĩ wa kũigananio nawe. Ndũngĩigananio na mũndũ, ndũngĩigananio na kĩndũ ona kĩrĩkũ Ngai, na ndũngĩigananio na kanitha ona ũrĩkũ mũthamaki. Nĩkĩo twakũinamĩrĩra Baba, twoiga wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai mũnene. Oya ũgoci wothe, oya gĩtĩo gĩothe Ngai, nĩ tondũ wa gũtũteithia gũka mbere yaku Mwathani, gũkũinamĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩ angĩ mareriragĩria Baba gũka kĩgongona-inĩ Mwathani, no matinahota Baba. Angĩ nĩ arwaru, angĩ matireyumia harĩa marĩ, angĩ marigicĩtwo nĩ maũndũ. Ithuĩ Ngai wateithia, nĩ twakũinamĩrĩra Baba, twoiga wĩ Ngai. Ugoci wothe ni waku Mwathani. Thank you so much for this honor. Gukorwo mbere yaku Mwathani. Tutiroya ũndũ ũyũ na ũhũthũ Mwathani, no nĩ twanyiha gũkwĩra wĩ Ngai witũ. Tũteithie Mwathani gũkwĩnyihĩria, twanakwĩhia Baba, twaneka maũndũ tũkĩĩra nĩ gũgũkenia tũragũkenia, no tũgakorwo Mwathani no gũcaithia Roho waku Mũtheru. Nĩ twakũherera rĩu Mwathani. Thakame yaku nĩ njigũ mũtharaba-inĩ, ĩrotũtheria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha ũndũ wothe tũgwĩka Ithe witũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtheru Baba-rĩ, gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku Baba-rĩ, tũkĩrenew covenant itũ nawe Mwathani-rĩ. Lord, deal with our hearts Lord. Ambĩrĩra na ngoro ici Mwathani, iria cianeĩra nĩ iragũkenia, tũgakorwo no gũkwĩhia tũrakwĩhia. Tũrekere mehia maitũ Mwathani. Nĩ tũbatarĩtio nĩwe Ngai, nĩkĩo tũkire tũnyotete o ta ũrĩa thwariga ĩnyotagĩra ithima cia maĩ. Ũguo nĩguo ngoro citũ, ngoro cia andũ aya Mwathani ikũnyoteire. Mwathani, twagũthaitha ũke tũnyotore Ngai, tũtherie nĩgetha twĩtĩkĩrĩke nĩwe Mwathani. Twanyiha mũthamaki wa muoyo, nĩ tondũ wa congregation ciothe Ngai, akũrĩa guothe andũ aku macemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai Ithe witũ, rekereria ũtugi waku na tha ciaku kuma o headquarter Mwathani nginya kanitha ũrĩa mũnini biũ. Ithe witũ, harũrũkia Roho waku Mũtheru, cemania na merirĩria ma ngoro cia o mũndũ o wothe ũrĩa ũkire kĩgongona-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Wambĩrĩirie mũthamaki from the elders Lord, ucokerere ũrĩa mũnini mũno Mwathani. Ngai Ithe witũ, nĩ ũĩ ibataro ũrĩa o mũndũ. Tũtingĩhota Mwathani kũrĩrehe mothe mbere yaku, no gũtirĩ ngoro ũtoĩ Mwathani. Deal na ngoro ici Mwathani, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Cemania na mabataro maitũ rĩu, nĩkĩo Mwathani twagũthaitha, twakwĩrekereria tu Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nĩwe watũheire athamaki,
na muthamaki ni makoretwo magithamakira bururi witu wa Kenya. Ngai ithe witu ni twaguthaitha ta uria uturaga muoyo, mahe hinya waku, mahe ugi waku o ta uria waheire Sulaimani. Ngai ithe witu mahe ugi waku magitongoria bururi witu wa Kenya, manyihe makiririkanaga we Ngai na maririkane atiriri muthamaki, we niwe muthamaki, we niwe warahuraga ukarahura muthamaki ukamuikariria gitiini ugokiriria ngi baba. Maririkane oguo Ngai niguo mekite baba, magutie na makwambararie ni tondu uri Ngai, nigetha muthamaki utuohere mehia maitu ithui bururi wa Kenya, utherie bururi witu. Ngai ithe witu turirikane na kirathimo kia mbura. Ni turirite ihinda inene mwathani ni tondu wa ng'aragu, tukarira ni tondu wa wagi, no ni atiriri Ngai uratwirire atiriri thiini wa Matthew 6:26 ati tucurani horo wa nyoni cia riera-ini iria itaremaga na itahandaga na itire makombe ma kuiga irio, no we baba niwe uciheaga gia kuria. Mwathani turi ciana ciaku, ni twetereire kuma kuri we Ngai nigetha urie mbura ya kirathimo bururi witu gie irio, andu aku matigakue ni ng'aragu. Tuiguire tha Mwathani ni twaguthaitha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ni wega Ngai ni tondu ni utuiguite. Ngai ithe witu ni ugucemania na merieria ma ngoro citu Mwathani kuringana na wendo waku Ngai, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twacokia ngatho ni service ya umuthi, tukiambiriria Mwathani twahoya wambiririe na ithui undu wothe tugwika Ngai urotwika wa gwitikirika niwe. Tukiambiriria ona tukirikia uria watonya atitikite mirigo ndagutitika ringi, akwara maguru-ini maku muthenya wa umuthi na ndakuma murango uria atonyire Mwathani ni tondu uri Ngai. Ohora andu aku riu Mwathani, mathie mari ohore Ngai, mathie makirohagia makiugaga Ngai ithe witu ni makuonete uria utitikite murimu. Mwathani ndahoya aurwo muthenya wa umuthi akiuma giikaro giki Ngai, athie na oira akiugaga nenguiguaga no riu ni ndiraigua wega waku. Ritwa riaku Ngai rirogocwo, huthira ndungata o yothe iria gututongoria hari utungata o wothe uri wa praises, uri wa worship, uri wa kiugo giaku. Whoever Lord you start to minister, Ngai ithe witu muhuthire as a vessel of honor ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Ni twakwenyiheria tukiambiriria ona tukirikiriria Ngai no tugukwenyiheria thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ twohagira aria matwihagia. Ndugatutware magerio-ini no gutuhonokia utuhonokagie uru-ini ni undu thamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Ni kanya kangi kega tukuigua tukigoca Ngai na tukwambiririo ni church choir marumirwo ni praise team.
Yesu kanikuta jangwani, akaniambia nenda huko Yerusalemu. Yesu kanikuta gizani, akasema kimbilia Yerusalemu. Mimi ni kipofu, mimi ni mauti, mimi ni kipofu, mimi sioni. Kulikuwa giza, kukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Kulikuwa giza, kukapambazuka, nikamwona Bwana, Bwana wangu. Natamani mji ule Yerusalemu, una nuru, una raha. Dhambi zangu, matendo yangu ni maovu. Tazameni msalabani, upendo wa Mungu, nguo yako nzuri, upendo wa Mungu, nguo yako safi, niguze moyoni mwangu, nitaimba sifa, sifa zako. Niguze moyoni mwangu, nitaimba sifa, sifa zako. Watakatifu wa moyo, tumsifuni Bwana mwenye nchi na mbingu. Twende huko nchi ya mbali ya Kanaani, ndiko tutaishi milele. Mimba yake Musa ilituokoa, mimba yake Musa ilituongoza. Nchi ya Farao, nchi ya Misri, tulimwona Bwana mwenye enzi. Nchi ya Farao, nchi ya Misri, tulimwona Bwana mwenye enzi. Nchi ya Farao, nchi ya Misri, tulimwona Bwana mwenye enzi. Praise team. Gutora goinagera, gutora gogoshaga, gutora godadayagia, todo ewiki ewe ngai. Goinagera,
kwenyiria wewiki wemorathime wewiki wemwambararie wewiki wemonenehie ngoro yakwa ya kwenyiria wobire na ndwobirwo tondu niwe Ngai Ngai gĩciothe nĩ mĩhianano nowe wiki niwe Ngai wobire na ndwobirwo tondu niwe Ngai Ngai gĩciothe nĩ mĩhianano nowe wiki niwe Ngai kwenyiria wewiki wemorathime wewiki Ngai witũ wewiki wemonenehie ngoro yakwa ya kwenyiria wewiki wemorathime wewiki wemwambararie wiki wemonenehie ngoro yakwa ya kwenyiria. Mathani agocwo ntuthiĩte wega andũ acio group icio cierĩ matũinĩra wega mũno na ndingĩkorwo njikaire thĩ handũ ũguo ndĩrenda kũmahe marks hana ta mwarimũ andũ acio no ndĩmahe marks nyingĩ mũno koguo no nginya gũkorwo nake Ngai nĩ mũkenu mũno nĩ andũ acio tũmahũre irũĩ wega nĩ tũgũthiĩ thĩinĩ wa Mass Choir tũtongorio nĩ our able praise team. Tũrũgame na igũrũ. Praise the Lord. Hallelujah. Tupige makofi yetu tumshukuru Mungu asubuhi ya leo. Makofi. Kila mtu apige makofi yake. Hallelujah. Ngai wako wa magegania. Ngai wako wa magegania. Mbarario Yesu. Mbarario we wa magegania. Mbarario we wa magegania.
twirire iruhi tondu wa kuina wega uguo. Aka ni kanya kangi tukuigua tukinyitwo geni na kwanirwo maundu maria mari kuo by Elder Moch. Mwathani agocwo. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na ihinda rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngima wa Mocia. Jesu nĩ mwathani na nĩ mũhonokia wakwa, nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Nĩ ngoya mweke ũndũ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtanĩtio na Ngai witũ. Mũigue harĩa kwagĩrĩire ũgĩcemania na mwathani Ngai waku. Nĩ ngwenda hokera mũndũ ũcio mũrigainie nake nĩgetha ũndeithie kũmwelcome. Mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai kwerũhia kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Nĩ nguoya mweke ũnyite ũgeni ageni othe arĩa matũgeneire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ ngũmoria na gĩtĩo marũgame nĩgetha tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Ageni a tũngĩkorwo nao marũgame tũmanyite ũgeni na njĩra ya mwanya. Hena ũmwe haha mbere nĩ ngũria Deacon amũgeithie. Thengio nĩ ũndũ wa gũka ũigue wĩ harĩa hakwagĩrĩire gĩthiĩ na mbere na kũigua mũgambo wa mwathani. Twendete ageni, karibu sana. Hena mũgeni haha Helen nake nĩ ageithio. Tũ appreciate ageni othe. Nĩ ngũnyita ũgeni mũhunjia arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ maigue nĩ manyitĩtwo ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ. Nĩ tũmendete na no tũra appreciate support yothe ĩrĩa maratũhe magĩthiĩ na mbere kũigua ũrĩa mũgambo wa mwathani ũkuuga mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkenaga nĩ tondũ wao. Tũkũnyita ũgeni mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Paul Gathogo kuma Kenya Assemblies of God kũrĩa Nyĩrĩ, na nĩ ekũgĩa na ihinda rĩega rĩa kwĩyaria ona kwaria mũgambo wa mwathani akĩheana kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũmũ appreciate. Nĩ ngũnyita ũgeni group on duty nĩ Christian Education. Nĩ mokire tene mũigue nĩ mũ appreciatetwo nĩ gũka gũtungata Ngai wanyu na nowe Ngai witũ. Ngai witũ aheo goci. Tũma appreciate rĩngĩ. Group on duty Sunday nĩ ngĩroka nĩ Deacons, District Fellowships, District citũ ika fellowship tao mũthenya wa Wednesday. Tũgakorwo na District ya Jerusalem gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Mũthenya wa Thursday twĩna District igĩrĩ Macedonia magakorwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 11 tigĩtie 15. Emmanuel magathiĩ mũciĩ kwa Mercy Kahanya ũrĩa ũikaraga opposite kanitha nĩ thaa 11 tigĩtie 15. Mũthenya wa Friday twĩna district nyingĩ hau. Ebenezer ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ o thaa icio. Ũtugi magakorwo mũciĩ kwa Mr. and Mrs. Petmark at 5 p.m. Jordan magakorwo gũkũ kanitha-inĩ. Baraka District magacemania kwa Anne Mwai thaa icio 11 tigĩtie 15. Peniel magacemania mũciĩ gwa Pase wa Njirũ ũrĩa ũikaraga harĩa Pakoni. Shunem magacemania kwa Mĩrĩ Wahu thutha wa Karedondo Dispensary 4:45 p.m. Neema District magacemania mũciĩ kwa Ruth wa Irimũ Gĩcũkĩ ũrĩa ũikaraga opposite police station kũrĩa gĩa Kairũ. Tumaini District magacemania AP Chapel at 4:45 p.m. Shalom magacemania Shalom Clouds kũrĩa Mũthua. Bethlehem magacemania kwa Edith Ngima Macharia kũrĩa gĩa Kairũ.
twina service yo mothe ya covenant renewal kana kweruhia mihitwa itu hari Ngai. Tukumuria na gitio mundu tari na bahasha ya renew covenant ya gwikira sacrifice yaku nigetha uhote kweruhia kirikaniro giaku na Ngai, ni ukuheo bahasha during the offertory, na nitore guide ni muhunjia witu uria tukwika. Nigugakorwo na worship experience uko kanitha-ini Sunday ni wera mweri 12 February 2023 in the afternoon. Men prayer breakfast na yagakorwo Saturday mweri 11 thinacara na nuthu cia rucini guku kanitha-ini. Wedding band, kwanira uhiki wa mwanake na muiritu ni mukwanira na mukamenyithia ati mwanake ogwitwo Frederick Macharia Dumia, mwana wa Peter Dumia kuma Mweyogo wa Chief Radio Maina, Nyeri County, ni ekwenda kuhikia muiritu ogwitwo Bethi Mabonga, mwana wa Ronald Mabonga kuma Bagara wa Chief Pamela Dayara, Kakamega County. Kungikora kuri mundu wikigiria kiho kiria kingigiria andu acio mahikithanio ta uria ariguo mutugo wa Kristiano kanitha-ini wa Kristo, ni agereirwo ni kumbura kigiria kiu na gikirwo kihoto. Kwaga kigiria, andu acio eri ni makahikithanio mweri 11 February 2023 muthenya wa Jumamosi thaa 4 cia rucini PCEA Emmanuel Church. Uhoro uyu ukwanirwo maita matatu makanitha-ini guothe. Marua maya macokio kuri mutungatiri wa PCA Karatina Parish. Riri niro rianirira ria gatatu. Ngai arorathima ndungata icio ciake cietaira kuhikithania uguo. Nie ndungata ya Ngai hamwe na inywe. Signed Reverend David Chege, our parish minister. Matangatho macio mangĩ district ya Jerusalem na district ya Macedonia na district ya Bethlehem ni mekurio na gitio macemanie harĩa hakuhĩ na gate ya mutungatĩri nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Macemanie na elders yao na Otugi men arũme othe a Otugi district nao nĩ marorio matigwo thutha wa service ĩno macemanie hakuhĩ na harĩa hapakagwo mbathi. Nĩ gũgakorwo na catechism class muthenya wa Wednesday 5 p.m. Appreciation. Family ya Mr. and Mrs. Kanja ni maramucokeria ngatho ni undu wa support iria mwamaheire iria maratigitwo ni mami wao, ngakauga Ngai amurathime na mwike wega tondu wa gwitikira kuma support financially, physically na even psychologically. Ni murakorirwo mwi hamwe nao na magacokeria kanitha ngatho na 2,000 shillings. Death announcement. Ne mukumenyithio kuhuruka kwa Redia wa Jiru Maina, nyina wa Bilha na nyina in-law wa Patrick Keruthu. Mahoya ni marathie na mbere kwa mucii Njambo kuma thaa 10. Mathiko magakorwo muthenya wa Thursday mweri 9 February 2023 thaa 4 oko mucii kwao Njambo. Kwanira kuhuruka kwa retired elder Bidan wa Bukaraiko, ni elder founder wa kanitha uyu, arari mumemba wa Shalom district. Mahoya ni marathie na mbere kuria kwao mucii Gaturire, akahurukio muthenya wa rucio na funeral service igakorwo guku kanitha-ini rucini thaa 4. Koguo mwitikira guka nigetha mu witness na tukorwo na ihinda ria kwira Ngai ni wega ni undu wa miaka arahete elder Wabu nigetha tungate thiini wa kanitha uyu. Ni nguria na gitio twitikire kurugama tugie na minute imwe ya silence in honor of retired
Elder Bidan Wambu. Thank you. Thank you very much. You can have your seats. Ngai arorathima acio makuĩrĩirwo nĩ andũ ao na acio mehereirwo nĩ arĩa mendete. Ngai atũrathime na atuĩke wega na ahorerie ngoro citũ tondũ nĩ Ngai mwega. Hau nĩho ngũkinya matangatho ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũria Mĩrĩngatia nĩgetha oke atũtarĩrie wega ũhoro wa worship experience ĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday. Arũmĩrĩrwo nĩ Winnie, Teacher Win, nake nĩ ekwaria ũhoro ũkoniĩ gĩthomo na tũhingĩrwo nĩ Elder Maina nĩ egũtwarĩria health talk. Na agati agĩkaga ũguo ndĩmũmenyithie na gĩtĩo tũgakorwo na home church mũthenya wa mweri 19 March 2023 na tũgũthiĩ tũkĩmenyithagia maũndũ macio mangĩ tũgĩthiaga na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Mwathani agocwo kanitha aya ngeithia aitu citagwo wa maitha andĩ mũhonoku. Ndarũgama nĩ tondũ wa ũguo twatangathĩrwo ũhoro wa worship experience. Andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga tũtikoretwo tũkĩgĩa na ihinda rĩega rĩa kũgoca, rĩa gũthathaiya, rĩa kũhoya, na koguo mũtungatĩri witũ na wisdom yake arona nĩ wega every month o mweri tũgĩage na ihinda rĩa gũthathaiya, rĩa kũgoca na rĩa kũhoya, na tũrĩkaga ũguo parish yothe ya Karatina. Na koguo tũkwambĩrĩria gũkũ gwitũ Karatina nĩkĩo Sunday afternoon ithuothe praise ciothe cia parish ĩno igakorwo gũkũ na nĩ tũ-invitĩte nginya andũ angĩ. Koguo kĩgoco kĩu muona tũkĩgoca tageria kwĩ imagine gĩkombainĩtwo timu ithano cia parish. Igakorwo gĩkĩega, gwakorwo kwĩna ũhako mũnene, mũtungatĩri nĩ agakorwo kuo, na koguo nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni mũno nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya, na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ mbere ya Ngai. Koguo ũndũ ũcio nyitanĩirwo nĩ mũtungatĩri, athuri aitũ a kanitha na ithuĩ praise and worship cia parish. Ngai amũrathime na mũtikanatĩre. Amen. Mwathani agocwo. Haritwa nĩ Winnie wa Mũrĩithi, ngahonoka na ngenda Jesu. Njũkĩte gũkũ na invite ya Christian education thomagĩra kanitha wa Siloam Karatina Parish, na ndĩ haha nĩgetha twarie ũhoro wa andũ arĩa me mawathe. Mawathe ti kũrogwo na ti kĩrumi, nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo. No twage kwaria mũno ũhoro wa maũndũ marĩa marehage wathe nĩ tondũ wa thaa. No nĩ ngwenda kũgweta mawathe marĩa rĩngĩ marĩ kuo. Kwa mũhiano nĩ tũrĩ wathe wa magũrũ, moko, kwaga kuona, kwaga kũigua, epilepsy, cerebral palsy na ĩngĩ mĩingĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie tu o ũhoro wa arĩa me wathe wa kwaga kũigua. Andũ arĩa me wathe wa kwaga kũigua marĩ ngurubu igĩrĩ. Kũrĩ arĩa mataiguaga kabisa na kũrĩ arĩa maiguaga oro hanini. Ũngĩcemania na mũndũ wĩna wathe wa kwaga kũigua rĩ, wagĩrĩire gwĩka atĩa? O ta ũrĩa ũcemanagia na mũrata ũkamũgeithia, no taguo ũngĩka ũngĩcemania na mũndũ ũtarahota kũigua. Nĩ tondũ nĩ marĩ rũthiomi rwao rũrĩa tugaga nĩ rũthomi rwa njĩra ya ciĩko, na mahũthagĩra mũno maitho nĩgetha mone ũrĩa ũramera, na ũguo ũramera nĩ maroraga mĩromo yaku na magacoka makarora moko maku. Koguo rĩrĩa ũraria na mũndũ ũcio no nginya mũrorane
hau na niĩ ndĩ haha na nĩgetha hote kuona ũrĩa ndĩreka. Ũndũ wa kerĩ nĩ maroraga mũno body language, wĩ mũrakaru, wĩ mũkenu. Na rĩu ingĩtua kũmũgeithia ingĩka ũũ nĩtwĩke ũguo kanitha. Hello, hello, mũndũ ũcio nĩ wamũgeithia nake agũkwĩra hello. Na tondũ twĩ kanitha-inĩ wa awa nĩtwagĩrĩire kũmenya tũngiuga Ngai atĩa na njĩra ya ciĩko. Ngai, tũtigĩke ũguo. Ngai, Ngai. Na tondũ gũkũ nĩ kanitha-inĩ rĩ, naguo kanitha ĩtagwo atĩa? Twĩke guoko gwitũ ũguo. Gwakwa gũtikaire ũguo, gũikaire ũguo. Tũrehe haha. Ĩyo nĩ kanitha. Ũngĩhĩtĩria mũndũ ũcio rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Reke tũkũnje ngundi. Tũmĩigĩrĩre gĩthũri-inĩ. Ĩthiĩ ta thaa nĩ wamwĩra sorry. O guoko kũu ũhingũre, ũigĩrĩre gĩthũri-inĩ rĩngĩ. Ũmĩtware ta thaa nĩ wamwĩra please. Na rĩu tondũ nĩ mwathikĩrĩria wega na kanitha ũyũ nĩ ũheire kanya ga gũka na ni ngũmera thank you. Mwathani agocwo. Na nĩ ngũmwĩra thank you ndarĩkia. Elder Maina nĩ honokete na nĩ ngwaria topic nini very briefly. Topic ĩno na gĩthũngũ ĩtagwo safeguarding. No wĩre mũndũ ũcio mũrigainie safeguarding. Yes, safeguarding nĩ topic nene mũno na thĩinĩ wa Bible. Ngai nĩ arĩtie ũhoro wayo in 2 books. No ndikwamba gũthiĩ that direction. Na rĩu safeguarding gĩgĩkũyũ nĩ kũgitĩra kana kũmenyerera wega. Kũgitĩra kana kũmenyerera wega andũ arĩa gatagatĩ-inĩ gaitũ mangĩkorwo mena thĩna ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ. We talk of protecting vulnerable people. Kũrĩ andũ makorwo matarĩ na hinya kana makorwo mena thĩna o ũrĩkũ, andũ acio nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmagitĩra na njĩra ya afya yao, na njĩra ya mũikarĩre wao, na njĩra ya ihoto ciao. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩ mahinyĩrĩrĩkĩte gũkĩra andũ arĩa angĩ, andũ acio nĩ matendaga kũ abuse kana gwĩkwo maũndũ matũmaga ihoto ciao ciagĩrĩrwo ciagararwo, ona nĩ mekagwo maũndũ ma kũmahinyĩrĩria nginya kũhũrwo kana kũmahinyĩrĩria kĩmeciria. Ona arĩa angĩ magatiganĩrio makaga kũmenyererwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu rĩ andũ acio nĩ tarĩkũ? Ciana, always ciana ciothe ikoragwo irĩ andũ marabatara kũmenyererwo, ona young people, children and young people. Na ciana kaingĩ ikoragwo ciĩrĩgĩrĩire kũmenyererwo nĩ mũndũ mũgima. Ũguo rĩrĩa mũciari, we ũrĩ ithe wa ciana, we wĩ nyina wa ciana watiganĩria ciana, nĩ wahĩtia ũndũ wĩgiĩ safeguarding kana ũmenyereri mwega wa ciana. Andũ arĩa angĩ nĩ andũ akũrũ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna mũndũ mũkũrũ hakuhĩ nawe, menya atĩ mũndũ ũcio nĩ abatarĩtio nĩ ũmenyereri waku, nĩ tondũ ona ihoto ciake no ciagararwo na no abuse. Twanaigua nginya andũ akũrũ makĩrĩpwo kana magekwo maũndũ matagĩrĩire. Ũguo wĩ hakuhĩ nao nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya hena ũgwati ũcio. Mũndũ disabled kana mũndũ wĩna mawathe o ma mũthemba, kũrĩ angĩ tugaga vulnerable adult, nĩ mũndũ mũgima no mũikarĩre wake kũringana na ũrĩa society ikarĩte no ahinyĩrĩrio na njĩra o yothe, ta mũndũ koragwo na thĩna wa meciria, na mũndũ rĩngĩ depressed, kana ona mũndũ very normal no nĩ arahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Mũndũ ũcio nĩ normal tũkĩmuona, no nĩ arahĩtũkĩra maũndũ maritũ, no nĩ ũndũ wa maũndũ macio akahinyĩrĩrĩka kĩmeciria. Na rĩu mũndũ ũngĩ ũtarĩ mwega na mũndũ ũngĩ wĩna power nene kũmũkĩra no amũhinyĩrĩrie ona njĩra nyingĩ. Mũndũ ũtarĩ wa itũũra rĩaku, andũ acio mangĩkorwo matirĩ na mbeca cia kũigana na mũndũ ũcio rĩngĩ umĩte Ũturu kana ikaraga gũkũ, mũndũ ũcio no ahinyĩrĩrio. Teenage mothers kana aciari magĩte ciana marĩ anini mũno, mũndũ ũcio no akorwo na thĩna. Single parents can be kũringana na ũigana wao wa resources. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ widows and widowers, na nĩ njugire ũhoro wa andũ agima marahĩtũkĩra maũndũ-inĩ maritũ.
kana ciana cia kindu twitaga reconstituted families. Family reconstituted ni kuga atiriri, Elder Maina ni ari na family hindi imwe na either agitigirwo ciana agicoka makiendana na mutumia ungi, either ari na ciana kana atari na ciana, na twatukania family icio cieri, na riu ni tuikaranagia. Ciana icio ingiaga kurorwo wega, ciana icio no ihinyiririo na ithiire maundu-ini maritu. Na riu maundu maria mangihitukira ni ta psychological abuse, kuhinyiririo meciria, sexual abuse and exploitation. Ta riu ringi hihi ni ithe wa mwana na ikarago na muiritu wake ndota, na muiritu ucio ni akinyire kugimara, maundu macio manoneka. Financial and material abuse, wena mbeca no ni uraima mundu ungi mbeca intentionally akahinyiririka ukimenyaga, that is a form of abuse. Ona ginya institution ini ni tuonaga andu maki abuse. Twanaigua mundu ambiriirie institution ya kumenyerera ciana cia ndigwa kana maundu ta macio, no mundu o ucio akambiriria ku abuse ciana icio. Kuri undu ginya horo wa human trafficking, na no wega kumenya ati andu aria marathie na guku Saudia na kuria kungi mwena uyu wa Kiarabu, andu acio ni marathie makahinyiririo, na aria ingi maroka mari ithanduku, na aria angi maroka mari arwaru meciria, na aria angi mekitwo maundu ma kiunyamu. Uguo ungiigua mundu ureririria guthie na kuu mabururi ma Kiarabu, ucio ni mundu urabatara kumenyererwo, ni tondu nwe kuri ogwati-ini o mahinda mothe. Ona family violence, family violence kana gukoragwo na mbara kaingi thiini wa micii, undu ucio naguo ni uhinyagiriria andu amwe meciria ona nginya maundu maingi. Riu ndikwenda guthie into details, not a society kana family, hinya wa family kana hinya wa society umenyekaga na uria imenyagirira andu aria matari hinya gatagati kao. Na no wega, it is just an awareness I'm creating, kumenyaga ati ona kuria uikaraga matura-ini ona in the family yaku kuri mundu ukoragwo atari na hinya na ni arabatara umenyereri waku. Riu ni undu oguo ngwenda kugweta ati ni twari na clinic ya disability sometime back tukirugamia ni undu wa COVID-19 na ginya resources igithie down, no riu ni turenda kumiambiriria again the first Saturday of March. Kanitha ni itikirite gutu support the health team na nigetha tuthie na mbere na kumenyerera ciana icio. Ni undu imwe ni undu wa guikara ringi itari no menyereri mwega, ni ugukora kana ni gakinyire handu ginya kari kega ginya moko ni mathiaga wega, no riu tondu ringi kaigagwo handu hamwe, moko macio ni manyitanire kaundu kana kau ni karabatara health, ona ginya family yo ni rabatara attention. Uguo ni tukwambiriria the first Saturday of March guthie na mbere. So ungikorwo ni uramenya ciana icio ona aria mokaga, please feel free, we shall be available for you. Ni tuguthie na mbere topic yo ya safeguarding ni nene muno, no ni tuguthie na mbere nigetha tuhote kumi-understand wega. Thank you very much. Daktari ahururu wega, asante sana. Hii yuko watu koi hau na we wakili kana we engineer kana we expert wa kidu fulani, come to the vestry ituko hedaika ithano ututhomithie kaundu utugutotho muhoro wa kumenyerera ciana na andu angi vulnerable wamwe na special needs. Bogero hanini mweri 19 wa gatatu twako na home church, na fresh iria July twako na home church igi, ona October no twako na home church igi. Ni todo wa gwaka mwaka uria wi haria, tunawitikio munene ati uria mwaka ni tugwaka turuithie na tuone urugamite na ukiruta wira. Koguo nikio turabanga a near calendar, that is in March we'll have a twakona home church, July on October ndo akona home church, and todo wa gitumi kiu. March ino iroka athuri ni monire todo ithuothe tuthite district ijero, no twage ku coordinate members wega ko twathi gucaria 30,000 from every district. Then later in the year ni iguthisha batete kahora kahora. Koguo gumuhera Ngai nigetha amuhe kurutano tana ni todo wa that particular project. Ngai amurathime tugiciria horo cio
ona tugetera gwika undu ucio. Nituma na mutumia uretwo nyina Lawrence Kamau ikana ari guku. Mama Lawrence uko wapi? Mama Lawrence ari haria thutha ukanarua haha tahihota muthigari 1 2 4 3 4 wathi kahora ina Kamau munini very young na Kamau ena kamwana karekire KCPE getagwo Lawrence Carrasco Maxi magana matatu mame 361 max geithia kanitha mwathani agocwo rĩngĩ niĩ mama wa Lawrence tũroka kũmũhoya na gĩtĩo mũtũ support na tũtigĩtie twambĩrĩirie no ndamuoya na gĩtĩo mũtũ tu support ara mũtũ athiĩ tũtigarĩtie tondũ mwana kariboti rũcio na tũrahoya nĩ agacoka rũcio nĩ ũndũ wa Ngai mwathani amũrathime. Appreciate this mom. Yes. Na kama aratuhoya uteithio mwana etetwo kuria Karima Boys High School ena max 361 ni wahotete gucokaniria mbeca ciganona riu makinya handu makwama so she's ni atuhoya uteithio na koguo thutha wa githomo giki kiumia giki ina Kamau ni guteithio ni some of us haria thutha nitukuona kiondo haria nigetha kewe na kio muteithie nigetha hote kuthomithia kana kahika wake ni ka first born ni kwa kukabere ni gaguthoma tutatasoma usilie kwi Ngai wa mahinda mangĩ hatigwo. Thank you. So ikarathi ntodo agitumi kiu we are going to support this child na jokede mwere atiriri it is not easy to beg. Mr. Murigiwa is that true? Tio kuhoya tio dumuhudhu. Is it true? It's not easy to come here and beg people. So let us be generous and support that mom. Let us make her proud. She's a member of our district Gitoga, and I'm sure kanini na kanini manoshe na gathi shukuru ni undu wa hinya witu na undu wa mahoya ona kwirutira witu kati gwa Ngai. Let's appreciate that mom once again. Mwathani agocwo tuthiĩte oro wega twanĩrĩirwo maũndũ na mabata mũno rekei tũhũrĩre hĩ acio maothe marĩtie mahinda maya tũkũigua nĩ tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie na o hĩndĩ ĩyo tũhoere ciana citũ tũgũtongorio nĩ Elder Maina. Ciana ciuke haha ne twagweta ciana ni an issue of safeguarding turugamei na nginyona kesi ya mamu ucio uma haha it is an issue of safeguarding kumenyerera na kugitira. So as you respond to that mom is very important. Twana ne tuhiuhio na haha tafadhali gukorwo kirera mwana na njira ya Ngai it is safeguarding ni kugitira uragitira mwana ucio na nikio tugaga ciana ciuke na haha kumuheirio na kumumenyerera wega na njira ya health. It is part of safeguarding, kumutwara immunization ona gwika family planning no njira ya safeguarding nigetha umenyere turecu ciaritwo tukeina twana ni tuhiuhe ni wega Jesu ni wega Jesu ni wega Jesu ni wega Jesu Ngai tugurira twitikitie ni njitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe muumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witu waciarirwo ni mũirĩtu atwa Mariamu wagĩire hiu ni ũndũ wa Roho Mũtheru kinyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ ni ariũkire akiuma kũrĩa akuo akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe ni akoima kũu
oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa ciana ici citũ, tũngĩenda Ngai aciĩrathime na acihe ũgitĩri wake, nĩ tondũ nĩ tũraciĩbatara. Rekei tũhoe. Awa mũthingu, nĩ twanyiha mbere yaku ona kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Jehova Ngai, tuohere mehia maitũ, nĩgetha Mwathani tũgĩthengerera harĩ we Jehova ũtũthikĩrĩrie, ona ũigue mũgambo witũ Ngai. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici citũ Mwathani. Kĩrathimo kĩrĩa kĩega ũtũhete Mwathani, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wacio. O mwana wamũheanire o mũthenya wake ona mathaa make. Mwathani nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa wahete mũciari, na Mwathani nĩ akinyĩte nginya kũgimara na akaigana ũguo aiganĩte. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho, o tũgĩkũhoyaga Mwathani atĩ maũndũ marĩa mwana ũcio angĩkorwo akĩbatara, ona indo iria Mwathani angĩkorwo akĩbatara Mwathani nĩgetha agimare wega, Jehova Ngai ũthiĩ na mbere na kũheana ona kuongerera. Makĩria Mwathani, tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩ bata ta mwana gũkũmenya Ngai. Twahoya Mwathani atĩ ũhehagĩrĩre ngoro cia ciana ici Ngai, na nĩgetha ikũmenyage wega, ona nĩgetha itaũkwo nĩwe Ngai, o ta ũrĩa ithuĩ tũkũmenyete. Na nĩgetha Mwathani cikwĩnyihagĩrie, ona nĩgetha cigage mwĩhoko wao kũrĩ we. Mwathani nĩ irutwo maũndũ maingĩ ona nĩ irutĩtwo. Jehova Ngai, arutani acio mamarutaga Mwathani. Jehova Ngai, mahe riri wa mũciari rĩrĩa marĩ mbere ya ciana. Mahe riri wa rũrĩmĩ rwega rĩrĩa makwarĩria ciana. Mahe ngoro njega ona matũ mega ma gũthikĩrĩria ciana ici. Imwe no ikorwo ciumĩte kũndũ kwĩna thĩna, ona kũndũ kwĩna mbara mĩciĩ. Iria ingĩ ikauma kũndũ itiganĩirio, ona imwe nĩ kũhithio ihithĩtio itikaraga kwao. No Jehova Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ, Mwathani gũtirĩ handũ ũtarĩ. Mwathani makinyĩrie wega ona ũtugi waku. Jehova Ngai, wanaheana iroto kũrĩ ciana, ona mahinda waheire nginya Jusufu kĩroto arĩ o mwana. Ona ciana nyingĩ tuonire kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku Jehova Ngai, ũgĩcihe cioneki. Mwathani, tũrahoya ici Ngai, ũciĩguũrĩrie meciria-inĩ mao, ũciĩguũrĩrie ona ngoro-inĩ ciao. Hitho icio nene ũigĩte thĩinĩ wao Ngai, na nĩgetha Mwathani makũmenye, ona macoke meke gwĩka ciĩko cia gũteithia society, ona meke ciĩko cia irathimo thĩinĩ wa kũrĩa moimĩte, ona mĩciĩ-inĩ yao, ona nginya kanitha-inĩ wao Ngai. Nĩ tũĩ wega nĩ ũhĩtũkagĩra kũrĩ ciana, ona ũkaingĩra kũrĩ ciana, ona ũkaherera ciana, ona ũgacihe mĩgambo yaku Ngai. Ũguo nĩguo twahoya. Makĩria ona ithuĩ tũrĩ aciari, twahoya gũthikagĩrĩria mũgambo waku Ngai, ũhoro wĩgiĩ kũrera ciana ici. Tũhe iroto Mwathani ona ithuĩ, iroto cia mĩaka mĩnini, cia ihinda inini ona mĩaka mĩingĩ. Ũhoro wĩgiĩ gũtwara ciana ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona ũhoro wĩgiĩ gũciĩ support ikĩgimara na mĩario, nĩ tondũ nĩ ikũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ igĩgakũra. Mwathani, tũteithie gũkorwo tũrĩ andũ responsible nĩ ũndũ wa gũciĩmenyerera. Ona hangĩkorwo hatarĩ na ũiguano Mwathani gatagatĩ ga ciana ici Jehova Ngai, tũhehagĩrĩre Mwathani nĩ ũndũ wa ciana ici, tũkagĩa na ũigĩrĩrĩki wa gũciĩririkana. Mwathani, tondũ nĩ iratũbatara nĩ ũndũ wa gĩthomo, iratũbatara nĩ ũndũ wa irio ciao cia kũrĩa, ona iratũbatara nĩ ũndũ wa mĩario, ona kũmarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Thiĩ na mbere na gũtũtua aciari ega Ngai. We would like to be good fathers, O God. We would like to be good mothers, O God, teach us by Father. Na nĩgetha tũhote kũrera ciana ici wega. Ona amwe mararerwo nĩ acũe Ngai, acũe acio Mwathani marathime no mahe mĩario mĩega. Arĩa angĩ mararerwo nĩ gukawe, ona tatawe, ona mamawe. Ona nĩ kũrĩ mararerwo nginya nĩ andũ matetainwo Jehova Ngai. Acio hete wĩra ũcio Mwathani, mahe kĩrathimo gĩaku.
ona ithuĩ ta kanitha Mwathani tũteithie nĩgetha tũhote gũthondeka maũndũ marĩa mangĩtũma ciana ici iteithĩke. Nĩtũĩ wega nĩ ciana ikũgĩa na kĩrathimo gĩaku, makĩria ihote kwĩhotanĩra maũndũ-inĩ mao na ituĩke andũ agima mangĩrehe ũtigithũkania bũrũri-inĩ ona kĩrathimo gĩaku. Tũrahoya ũguo tũĩ nĩ ũratũigua nĩ tondũ tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu tũrahoya na tũgacokia ngatho. Amen. Tuendeni Sunday school. Asanteni sana. Tuthiĩte oro wega, ciana magĩthiĩ kĩrathi gũthomithio, na ithuĩ tũkũigua tũgĩthomera mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithomo rĩa mbere rĩkuma Jeremia 31 kuma mũhari wa 30 nginya 34, tũgũthomerwo nĩ Jamũrĩ Kĩmwangi. Na ithomo rĩa kerĩ rĩkuma Ahibirania 8 kuma mũhari wa 8 nginya 11, tũthomerwo nĩ Anne Mũmbi. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. O toguo tũrũ ithoma rĩa mbere tũgũthoma kuma Jeremia 31, twambĩrĩria hau 30 nginya 34. Jeremia 31 kuma twambĩrĩria hau 30 nginya 34. Na thoma. Na rĩrĩ, mũndũ o mũndũ agakua nĩ ũndũ wa ũũru wake we mwene, nake mũndũ o wothe ũrĩa ũkarĩa thabibũ ĩrĩ rwagatha no ũkaigua thithi magego we mwene. Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli ona nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri, nĩ ũndũ matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu twarĩkanĩire nao, ona harĩa ndatuĩkĩte ta ndĩ mũthuri wao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. No rĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio no rĩrĩ, Jehova ekuga atĩrĩ, atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira, nĩ gwĩkĩra ngekĩra watho wakwa ngoro-inĩ ciao thĩinĩ, ona ndĩwandĩke meciria-inĩ mao, na nduĩke Ngai wao, nao matuĩke andũ akwa, nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩre atĩrĩ, umĩrania ngoro na Jehova. Nĩ gũkorwo andũ othe nĩ magakorwo mamenyete kuma o ũrĩa mũnyinyi mũno wao gwata ũrĩa mũnene makĩria. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ ũndũ nĩ ngamohera waganu wao na mehia mao ndigacoka kũmaririkana ori. Mũthomi nĩ Jamũrĩ Kĩmwangi, ngenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Amen. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Ahibirania 8 kuma 8 nginya 11. Ahibirania 8 kuma 8 nginya 11. Nayo ĩkuga ũũ, ĩndĩ Ngai nĩ ekuonania ihĩtia rĩao, akamera ũũ atĩrĩrĩ, matukũ nĩ magoka, ũguo nĩguo Mwathani oiga, marĩa ngarĩkanĩra kĩrĩkanĩro kĩerũ na nyũmba ya Isiraeli na nyũmba ya Juda. Nakĩo kĩrĩkanĩro kĩu gĩtigatuĩka ta kĩrĩa ndarĩkanĩire na maithe mao hĩndĩ ĩrĩa ndamanyitire na guoko ngĩmaruta bũrũri wa Misiri. No nĩ ũndũ
matigana kũrũmia kĩrĩkanĩro kĩu, na niĩ ngĩaga kũmatindĩrĩra. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Amure, gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa ngarĩkanĩra na nyũmba ya Isiraeli matukũ macio mathira. Ũguo nĩguo Mwathani oiga. Nĩgwĩkĩra ngekĩra mawatho makwa thĩinĩ wa meciria mao, na ningĩ ndĩmandĩke ngoro-inĩ ciao, na niĩ nduĩke Ngai wao. Nao matuĩke andũ akwa, nao matigacoka kũrutana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ona kana mũndũ arute mũrũ wa ithe akĩmwĩra atĩrĩ, umĩrania ngoro na Mwathani, nĩgũkorwo andũ othe nĩmagakorwo mamenyete kuma ũrĩa mũnyinyi wao gwata ũrĩa mũnene. Rĩu nĩrĩo ithoma rĩa Mwathani. Twathomerwo wega, na rĩu nĩguo twĩta mũhunjia tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo 427 ici njerũ na 212 ici ngũrũ. Rũcinĩ tũhande mbaũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tugakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja tugakena mũno tũmũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu kana kwĩ heho. Twarĩkia kũgetha mawĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tugakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja tugakena mũno tũmũrehere. Ndĩrai Jesũ amũmũrirĩre ona muona thĩna akĩha kĩingĩ. Twarĩkia kũgetha nĩagatũiyũkia tũkĩmũrehere magetha maitũ. Twarehe manja tugakena mũno tũmũrehere. Twarehe manja tugakena mũno twamũrehere. Mwathani agocwo. Ngai akumio. Andũ akaratina Mwathani agocwo. Ndĩrenda tũrũgame he rwĩmbo mũkũndeithia kũina rũgũtũtongoria thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ũmũthĩ. Nĩ rwĩmbo ndaiguaga cũcũ akĩina tene na cũcũ nĩahurũkire, koguo tondũ ndĩrona gĩkĩ nĩ Kikuyu Service. Nĩngũririkana na inyuĩ rĩngĩ nĩ mwarĩ na macũcũ manyu kana matata manyu mainaga rwĩmbo rũrũ rũinagwo Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro. Nĩ mũrũĩ? Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro agatuĩka njerũ gĩakũmũgiria gĩũka kũhingia, tondũ Ngai etagwo mũtu. Nderire Iburahĩmu na mũgambo, nĩakaingĩha ta njata cia matu-inĩ. Ndũrĩrĩ ikarathimwo nĩ ũndũ waku, onake Iburahĩmu akĩmwĩtĩkia. Ngai akĩtanotio, Musa nĩagakena he Mwathani, tondũ nĩ gĩtina kĩonokio. Nĩarĩrĩirie ruo rwa ngoro,
Ningini musiri wa matuine Liaga Ndureresi Daudi negetina giothamaki Nyumba yake ndigathegio tawa Na ndikaga gĩtugĩ gĩa gũcuria Ithondeke nĩ Ngai wa matu-inĩ Nakĩo nĩ ũthi Jesũ nĩarĩkanĩire na ithe witũ Akiuga nĩekwĩruta muoyo wake Oke acarie maciaro mũkũyũ-inĩ Arĩmĩre na itĩrĩrie thumu Kũria nĩgatuĩka maciaro Nĩokire na gĩkua na kĩriũka Na kĩrĩkanĩra na arutwo ake Ambata nake roho nĩagoka Aũtũma tuĩke ũtheri wa thĩ Nĩagacirithia ndũrĩrĩ Matukũ mathira magũcoka Nĩagoka na mbarathi njerũ guothe Na nyũmba ĩrĩa oigire nĩathiĩ gwaka Ya thahabu mĩhĩrĩga yothe Ya mĩrango 10 Ngai nĩerũhagia irĩkanĩro Kũrĩ riũa na ndane kĩrĩma kana nduma Ya kũmũgiria gĩũka kũhingia Tondũ Mwathani agocwo Tuikare ithe thengio nĩ kũndeithia kũina Rĩrĩa ndarĩ mũnini itanakũra mũno itanakorwo na mĩaka mĩingĩ nĩ ndainaga Mwathani twagocwo No rĩu ngwĩciria rĩu nĩngĩkora ngĩte thikũ nĩ ithiĩ yangĩte No ngĩremwo nĩ kũrũgarũga ũrĩa ndarũgarũgaga Bwana wetu asifiwe Njĩtagwo Gathogoa wa Hito Kristo nĩ Mwathani Niĩ na Jesũ twĩ ndũgũ Bwana wetu asifiwe Mwathani twagocwo Thomaga kanitha wa Kenya Assemblies of God O kũndũ gĩtagwo Rũirie Ũkĩerekera mwena wa Nyahururu thĩinĩ wa district twĩtagwo Nyeri district kana Nyahururu district Bwana wetu asifiwe Makĩria moguo ndĩ mwarimũ cukuru wĩtagwo Gataragwa Girls na ikorwo wĩna mũrutwo kũu make sure na wakĩnyona nĩ ngugĩte nginya service inĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha tũkĩrane merĩ kana matatũ na ikorwo nĩ ũkarehe mũrutwo waku rũciũ rĩ hatikĩrĩ bata ũgagĩtinda ũkĩara raini no woe namba ũmũthĩ Bwana wetu asifiwe ĩtokĩoe namba ũmũthĩ gũthiĩ na yaku ũgĩũka kũu nĩ kuga niĩ ndĩrarĩ namba kĩ nĩ niĩ ndĩrarĩ namba ĩmwe Bwana wetu asifiwe na woria nĩ ũkũheire namba uge nĩ niĩ na gũtirĩ mũndũ ũgakũria makĩria moguo nĩ nyendete Mwathani nĩ ngugĩte nĩ ndungataga na gĩkundi gĩtagwo Network Evangelistic Team the missionary nĩ thiaga nja kũhunjia tondũ nĩ ũndũ ũcio nĩ nyendete na ũndũ ũcio nĩguo njĩtĩirwo Bwana wetu asifiwe sana o rĩrĩa ndĩ kĩrathi arutwo akwa nĩ ndindaga ngĩmera inyuĩ mwĩ mission ground yakwa Bwana wetu asifiwe sana you are my missionary ground praise be to the Lord ũmũthĩ tũtikwaragia maũndũ ma Gathogo tũkwaragia ũhoro wa kĩ wa kwerũhia kĩ kĩrĩkanĩro Bwana wetu asifiwe sana ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa kwerũhia kĩrĩkanĩro kana gũtũma kĩrĩkanĩro gĩtuĩke kĩerũ nĩgetha tũthiĩ na mbere tũgĩkũraga Bwana wetu asifiwe nĩ njũĩ ti mũthenya wa mbere nĩ ngũkĩte na mũtumia wakwa no nĩ anyandĩkĩra message anjĩra nĩ athiĩ ngari-inĩ tondũ kana gaitũ gatiraigua wega ndakĩmena makĩhurũke hau Bwana wetu asifiwe koguo nĩ kuga nĩ hikanĩtie amen ndĩ nĩ kaba kwĩyaria Bwana wetu asifiwe sana nĩ hikanĩtie ndĩ mũthuri wĩna ciana ithatũ Timothy my first born grade 6 njiguire mwalimu wa CBC akĩaria ndeto icio na ndakena then I have a daughter who is in grade 1 na the young one who is with the mother in the car praise be to the Lord kĩrĩkanĩro kwerũhia kĩrĩkanĩro Bwana wetu asifiwe sana ngwambĩrĩria ta mwarimũ kĩrĩkanĩro kĩerũhagio nĩkĩ ũndũ werũhagio nĩkĩ atĩra nĩweka atĩa tondũ nĩ wakũra amen ũndũ werũhagio tondũ nĩ wakũra ĩtiguo
kana nĩ weka atĩa kana nĩ wanoga kana nĩ weka atĩa kana nĩ wathira mayũ. Bwana wetu asifiwe sana. You renew kana weruhagio ũndũ ũcio tondũ ũndũ ũcio ũraweruhia tondũ kĩria ma mũno nĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩka mũno. Mwathani twagocwo, Ngai twagocwo. Gũkũ Karatina mũrĩ arĩmi a macani na kahũa, na nĩ ngwĩciria kaingĩ na kaingĩ nĩ mũthiaga o mwaka mũkaririkana mĩgũnda yanyu kũmĩitĩrĩria kĩ? Bataraitha na kĩ kĩngĩ? Na thumu. Mwathani twagocwo. Na mũmĩitagĩrĩria bataraitha na thumu nĩkĩ? Nĩgetha rehe maciaro mega na kũngĩhoteka rĩ maingĩ ma gũkĩrĩrĩria ũrĩa rahanaga mwaka ũcio ũrathirire. Bwana wetu asifiwe sana. Na thĩinĩ wa ũhonokio rĩ nĩ tũbataraga kaingĩ gũthiĩ tũkĩeruhagia irĩkanĩro citũ na Mwathani. Bwana wetu asifiwe sana. Nake Mwathani araria kana Ngai araria na mutha maita o makĩrĩte maingĩ aramwĩraga o kaingĩ ndũkanakinya gwĩka atĩa kũriganĩrwo. Ndio kama nathoma ciugo icio ati o hĩndĩ ciothe Ngai angĩkire ũndũ thĩinĩ wa Isiraeli nĩ ameraga atĩrĩrĩ na mũtikae kũriganĩrwo. Bwana wetu asifiwe sana. Tondũ kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩthũkagia andũ kana ũndũ ũrĩa ũthũkagia maũndũ nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kũriganĩrwo. Bwana wetu asifiwe sana. Na ũmũthĩ nĩ tũkire kanitha-inĩ nĩgetha twĩke atĩa? Twĩririkanie na tweruhie. Bwana wetu asifiwe sana. We remind ourselves and we renew. Praise be to the Lord. Mabuku-inĩ mau twathoma merĩ rĩa Jeremia na rĩa Ahibirania rĩ makoragio maũndũ mamwe. Ndiũ kana muona ũguo? Ĩmwe nĩ kwandĩkwo ĩrĩa ĩngĩ ĩgakobia ĩkandĩka. Ĩtiguo? Bwana wetu asifiwe sana. Na maũndũ mau maragio kana Jeremia aragia matukũ mau ma tene nĩ akuga atĩrĩ nake Ngai nĩ akandĩka. Bwana wetu asifiwe sana. Kana mahinda mau makinya rĩ nake Ngai nĩ ageka. Bwana wetu asifiwe sana. Na tuoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania rĩ twakorera mwandĩki wa Ahibirania aingĩ mauga nĩ Paulo angĩ makauga nĩ andũ angĩ. Bwana wetu asifiwe. No gũtiramakania ũrĩa wandĩkire kũramakania kĩrĩa kĩrĩa atĩa kĩandĩkirwo. Ũndũ ũrĩa ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa kĩandĩkirwo tondũ ũhoro ũrĩa mwega wothe umaga kĩ wa mwandĩki umaga meciria-inĩ mao ma Ngai. Bwana wetu asifiwe. Ũhoro ũcio wandĩkirwo rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania 8 rĩ nĩ ngwenda twĩcirie mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya warie kana na njĩra ya ũkuhĩ kũringana na ihinda rĩrĩa tũgũkorwo narĩo. Bwana wetu asifiwe. Mũhari wa mbere ũkauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũndũ wa bata makĩria thĩinĩ wa ũhoro ũyũ tũraria nĩ atĩ twĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene ũrĩa rĩu ũikarĩte mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Ngai matu-inĩ. Ũcio nĩwe mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nyũmba-inĩ ya Ngai oyo hema ĩrĩa ya Mwathani o harĩa hatheru mũno ĩrĩa yathondekirwo nĩ Mwathani no ti mũndũ. Atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene o wothe athuragwo atwaragĩre Ngai iheo na akamũrutagĩra magongona na kwoguo onake mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene no mũhaka akorwo na kĩndũ gĩa kũrutĩra Ngai. Bwana wetu asifiwe sana. Amen. Maũndũ marĩa tuonaga thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ kĩruru kĩrĩa kĩhanĩkaga matu-inĩ. Bwana wetu asifiwe sana. Mwathani twagocwo. Maũndũ marĩa tuonaga makĩhana thĩinĩ wa thĩ nĩ kĩruru kĩa maũndũ marĩa mahanĩkaga matu-inĩ. Ngai twagocwo. Rĩrĩa mũhunjia akũruta magongona na Ngai witũ tena ũcio ũngĩ Ngai witũ nĩ Ngai wa magongona. Bwana wetu ti Ngai wa igongona nĩ Ngai wa magongona. Bwana wetu asifiwe sana. Na nĩ ũkakorora ibuku rĩa Ahibirania ikiuga atĩrĩrĩ ũcio mũthĩnjĩri Ngai mũnene rĩ ũcio ũikaraga hau handũ hatheru rĩ hena wĩra aretĩkĩrio kũruta. Bwana wetu asifiwe sana. Atĩ nĩetĩkĩrĩtio gwĩkaga atĩa gũtwaraga magongona mbere ya Ngai. Bwana wetu asifiwe sana. He receives our gifts and sacrifices. Kana akamũkĩra magongona maitũ akamatwara mbere ya Ngai. Mwathani twagocwo. Tero ũcio ngĩkũmatwara amatwara kũ? Kwĩ Ngai. Mwathani twagocwo. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa ndĩrenda mũthenya wa ũmũthĩ rĩ angĩkorwo mũthĩnjĩri Ngai nĩ agũtwara magongona mbere ya Ngai rĩ magongona mau makuma kũ? Bwana wetu asifiwe. Rĩrĩa mũhunjia witũ kwa mwago kũneigia mũria no ndĩmũrie rĩrĩa kuoya mĩhothi na indo iria ciothe tũrutaga rĩ agathiĩ agaci present mbere ya Ngai rĩ ciumaga kũ? Bwana wetu asifiwe. Ithandũkũ rĩrĩ rĩigĩtwo haha rĩ
riri twekira magongona maitå rä maumaga kå maumaga kå rä ithuä matiumaga kwä må hunjia. Bwana wetu asifiwe sana. Na ikorwo matiumaga kwä må hunjia maumaga thä inä witå rä ona må thä njä ri Ngai må nene å cio Kristo rä nä tandå kå rä å ndå arä twara mbere ya Ngai rä å ndå å cio arä twara mbere ya Ngai å rä korwo å hana atä a na å rä korwo å tariä atä a. Bwana wetu asifiwe sana. Na å kuma kå. Praise be to the Lord. Mwathani twagwo å kuma haha harä atongoria kana harä hekwaya. Biblia ikauga atä rä rä hau atä rä rä må thä njä ri Ngai å rä a må nene o wothe athuragwo atwaragä re Ngai iheo na akamå rutagä ra magongona na koguo onake må thä njä ri Ngai witå å rä a må nene no må haka. Actually Biblia ndä ratwä ra nä option. Ndå nä harä maå ndå marä a no wä ke kana wage gwä ka. Mwathani twagocwo å Kristo nä thogora tera å cio å ngä å Kristo nä thogora nä thogora. Maandĩko matirauga atĩ nĩ ũrathaithwo ũrehe kĩ? Ndwĩre maandĩko matirauga atĩ nĩ ũgũthaithwo nĩgetha ũrehe magongona. Biblia irauga atĩrĩrĩ no mũhaka. Bwana wetu asifiwe sana. No mũhaka akoragwo na kĩndũ gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gũtwara mbere ya Ngai. Na ikorwo no mũhaka atware rĩ, then nĩ kuuga atĩrĩrĩ no mũhaka akorwo na kĩndũ gĩa kũrutĩra Ngai. Agĩrĩ gũkũ thĩ ndangĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ona hanini, amu gũkũ thĩ kwĩna athĩnjĩri Ngai arĩa marutaga iheo o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ watho wa Ayahudi. Bwana wetu asifiwe sana. Kristo ko gũkũ ti Kristo ekĩte atĩa? Gũkũ ndangĩrĩ mũthĩnjĩri Ngai ta twĩna athĩnjĩri Ngai. Ona nĩ njũĩ nginya kanitha ũyũ witũ rĩ nĩ tũmaitagĩrĩria maguta tiguo na tũkamaamũra na tũkauga nĩ mũthĩnjĩri Ngai Muthĩnjĩri Ngai witũ. Bwana wetu asifiwe sana. Koguo ndangĩ take the place ya athĩnjĩri Ngai arĩa me gũkũ. No nĩ atĩrĩrĩ we nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio ũikaraga harĩa hatheru mũno. Bwana wetu asifiwe sana. Na gĩkorwo ithuĩ tũreĩta twĩ ciana cia Kristo rĩ nĩ harĩ then maũndũ tũbataire gũkorwo tũgĩkũrana na tũkĩmamenya na tũgĩtaũkwo nĩmo. Bwana wetu asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa waheana agĩkĩria Ngai guoka igũrũ. Mũndũ akaheana akaigua nĩ ndakeria Ngai nĩ ndacinda Ngai. Na andũ maratheka na kũrĩa andũ angĩ maratũra makarigwo nĩ atĩa ndĩrauga. You cannot kana ndũngĩhota kũheana ũkĩrie kĩ? Ndũngĩhota kwĩruta ũkĩrie kĩ? Maandĩko makanjĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 3 nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ. Na tuge maandĩko mau ũrĩa endire kĩ? Ekire atĩa? Akĩruta tagĩka atĩa? Agĩka atĩa? Agĩka atĩa? Akĩhoya. Akĩoya. Biblia yuga agĩka atĩa? Akĩruta kĩ? Akĩruta mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Bwana wetu asifiwe sana. Arutire mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo atuĩke igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku na rĩtarĩ kameni na rĩtarĩ kaũru. Bwana wetu asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa ũrĩa endire kĩrĩndĩ. Koguo wa mbere rĩ ndũngĩenda kĩrĩndĩ ũkĩrie Ngai. Amen. Tondũ wĩ mũndũ ndũrĩ roho. Bwana wetu asifiwe sana. Na mbica ĩrĩa Kristo Ngai aratũhe ũhoro wa kũruta rĩ aratũhe ũhoro wa kũruta kĩndũ kĩrĩa we atĩĩte mũno. O kĩrĩa ndarĩ na igĩrĩ. Ko Mwathani arĩ na ihe igĩrĩ rĩngĩ nĩtũgĩragwo atĩ nĩtũgĩciragia atĩrĩrĩ arutire kĩmwe agĩtigia kĩ? Kĩu kĩngĩ. No maandĩko manjĩraga atĩrĩrĩ Ngai arĩ kĩhe kĩigana kĩ? Kĩmwe. Kĩmwana kĩu agĩkĩheana agĩkĩruta kĩigongona. Bwana wetu asifiwe sana. Nigetha we na niĩ tũkonekana na tũgatuĩka kĩrĩa twĩkĩ ũmũthĩ. Bwana wetu asifiwe. Mwathani twagocwo. Now Daudi nake akiuga atĩrĩrĩ ndikũnengera Ngai. Ndikũnengera kĩ? Igongona rĩtarĩ thogora. Bwana wetu asifiwe. Tera ũcio ũngĩ tũtingĩhe Ngai witũ. Amen. Tũtingĩhe Ngai witũ igongona rĩtarĩ thogora. Ta indo igongona rĩtarĩ thogora
ti igongona no anga kiheo. Bwana wetu asifiwe sana. Igongona ni kindu kuruta kindu kina thogora. Bwana wetu asifiwe sana. Na kindu kiu kina thogora ri riki no utaukwo nikio na njira ngurani. Bwana wetu asifiwe sana. No utaukwo nikio na wari kuringana na ria Roho Mutheru wa guguteithia. Bwana wetu asifiwe sana. It can be service to the church. Igongona ritari thogora. Bwana wetu asifiwe sana. It can be your money. It can be your everything. It can also be your life. No gituike ni muturire waku wa hotha. Mwathani twagocwo. Na nigetha tukinyanire no ria Ngai arenda matuko maya. Tondu uririkane hara Biblia rauga atiriri thino ibuku ria Jeremia matuko mau ri ni ngandika. Mwathani twagocwo. Hindi iyo ya tene ri twathia guthoma maandiko thini wa ihengere iria ciandikagwo ni mutha. Bwana wetu asifiwe. Aha, tugathi tugathoma ndukanaie. Na tukeririkanagia kaingĩ tiguo. Ndugake aha, na ndukaneke atia? Ndukanaie, aha. Ndukanatharie, aha. Ririkanaga muthenya wa Thabatũ wamũrage na maũndũ maingĩ mũno twandĩkĩirwo tiguo. No ihinda rĩrĩ Mwathani akauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kwandĩka kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩerũ thĩinĩ wa ngoro cia andũ. Bwana wetu asifiwe sana. Nĩ kuuga atĩa? Nĩ kuuga atĩrĩrĩ okorwo nĩ ndũkanaie rĩ ti rĩrĩa waririkanio nĩ atĩ thĩinĩ waku o mũthenya o kĩroko o hwainĩ rĩ nĩ ũrĩririkanaga maandĩko marauga ndũgeke atĩa? Kana mũthenya wa Thabatũ kuririkana muthenya wa Thabatũ wamũrage nĩ kuuga atĩrĩrĩ ũkorwo wandĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yaku atĩ we tondũ wĩ wa ndũgũ na Mwathani to muthenya wa Thabatũ ũrĩa mũraga. Bwana wetu asifiwe sana. Nĩ kwĩyamũrĩra Ngai. Praise be to the Lord. Atĩ muthenya wa mandĩka na wa Sunday kana muthenya ũcio ũngĩ wothe rĩ harĩ we tondũ nĩ wĩyamũrĩire Ngai ũrĩkoragwo rĩ muthenya wa Thabatũ na ũkawamũra. Bwana wetu asifiwe sana. Praise Mwathani twagocwo. And our bodies are the temple of the Holy Spirit. The covenant okoro kimenya atiriri ni gutuika ndatuika hekaru. Mwathani twagocwo. Na rĩrĩa ndatuika hekaru ri hari maundu matetikirikite maria makerukanite kana makeheranira na hekaru. Bwana wetu asifiwe sana. Na hekaru ri ugithoma thĩinĩ wa maandĩko ri nĩkuo tũrutagira ki magongona itiguo. Mwathani twagocwo. Koguo mwĩrĩ waku na mũtũrĩre waku rĩ nĩ ũbataire then ũgĩkorwo ũrĩ igongona kana wĩ kĩgongona. Ĩro ũcio ũngĩ mwĩrĩ wakwa nĩ kĩgongona. Praise be to the Lord. Mwĩrĩ waku nĩ kĩ? Mũtũrĩre waku nĩ kĩgongona. Hihi rĩ rĩrĩa ũgũthiĩ na njĩra rĩ andũ makuonaga atĩa? Maugaga wĩ ũ? Meciragia we wĩ ũ? No mũthĩ tũgĩũka kwerũhia kĩgongona rĩ Mwathani twagocwo tũgĩũka gwĩka atĩa? Kwerũhia kĩgongona gĩkĩ rĩ aha tũrakĩerũhia nĩkĩ? Bwana wetu asifiwe sana. Kĩgongona gĩkĩ igongona rĩrĩ arĩ ithuĩ rĩ aha maandĩko makauga atĩrĩrĩ nakĩo kĩgongona gĩkĩ rĩ gĩtiakĩtwo na moko ma andũ. Amen. Ngaguũkĩrwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩ mothe Ngai ekire rĩ no mũndũ ombire. Amen. Icio ingĩ ciothe nĩ kuuga augire kĩ atĩa? Nĩ kũgĩe. Praise be to the Lord. Koguo maũndũ marĩa akaguũria akauga atĩrĩrĩ nakĩo kĩgongona gĩkĩ rĩ aha kĩrĩa kĩakĩtwo nĩ Ngai we mwene rĩ nĩ niĩ nawe tondũ we wombirwo nĩ Ngai. Amen. Ndaugire nĩ kũgĩe. Nĩ gũtake atekire time ni ũndũ wa Ngai